Habari twajitagwo Elizabeth RUKWARO. Nini coach wa Young Dragons Karate Academy. Ndina mushifi wa black 50 dan black belt Shotokani karate. Na kirafu giki kiajirio 2008 na gitumi kia nyaji kirafu giki ni ura ndonire tondu ndahindio ndaikaraga House Slums phase 5 ngiona ciana ni irahuthika uru mwana handu he kiondu ngiathie ke studies ciake aretwa tahe mai na etwa tahe mai araheo ringi ciringi 5 agathia akagura donut ngiathie gwiciria next mundu angiciria amahe ndawa cia kurefia mamutwarire from sport A gutwara B. Mwana uyu ri turamuthomithia atia mwana uyu akwanjia kuhuthira ndawa icio one uria andu maiguaga makinyua ndawa icio riu hau ni ndokire na meciria ma tondu nie ni njui karate na njui karate ni discipline na njui karate ni ndimioyaga asakaria na njugaga karate ari ni lifestyle. Hau ni ndajire kuona woria mwana niki kiratuma utahe mai agakwira mwarimu ndirataha mai nigetha nyine irio cia kuria ngamuria na mamu wanyu na babaguo ukona mwana ina makarira riu au ni ndajire gutwika arata ciana icio riu ni ciahingurire kinjira ithue nie ndire muciari njikaraga na cucu nie ndire muciari njikaraga na relative itu riu ngiona ni hari bata andu a mwana uyu athiaga akahuthirwo uru nie njikare nao tutrainage nao riu ona thi waini ri arathiarite ahumite riu ngiona ndimakusanyia na ni ukona ciana ta icio ikoragwo mitugo ya weri thireke tuge riu ngiona reke ndimoe tumafundithie karate tugane discipline tumafundithie mitugo miega tumafundithie guikara maisha maria magirire. Aha turi ni training ground ya Young Dragons Academy. Aya mara train metagwo Young Dragons Academy THIKA. It's a small nekirafu kinini in THIKA ya karate na intention yake kana fata wa kwambia kirafu wari guteithia twana tunini aria me endangered mostly kana aingĩ maumĩte slums ciana ici nyingĩ itirĩ na aciari ciumĩte slums na most of them mena thĩna wa irio mena thĩna rĩngĩ wa mabuku wa gũthoma ũguo ciana ici in the slums ũkoraga mwana ũcio nĩ arahũthĩrwo ũru nĩ ekũhũthĩrwo kwendia mandawa gũkua mandawa tondu iticize gũtũmĩra mwana gũkua ndawa icio acieherie na cithie ciendio nja ni mundu uraruta wĩra wa kwendia drugs. Mimi nilianza karate nikiwa mdogo nikiwa miaka 5 hivi hadi sasa. Kwa karate nimesaidika sana. Nilichukuliwa na coach na mama Elizabeth RUKWARO ni amtanga mama. Amenisomesha primary, high school, then go campus. Na mimi nafurahia sana kwa karate pale nifikisha. Ciana ici ni citu ndimuciari umwe wao na ningenete muno ni undu wa Young Dragons tondu kwaria wira makikundi giki ni gituteithĩtie kundu kuingi no ni tucoketie ngatho wa mbere ngacokia ngatho nyingi ni tondu wa mwarimu ucio turinagia ciana ici ni tondu ni ageragia muno uria ciana ici citu cingikorwo cigika maundu mega wa mbere discipline makorwo mena discipline kumagia hau ciana icio nienda ikorwo igithoma ona korwo ciumite kundu na kundu gutiganite niendete muno makorwo magithoma.